Kezia Nyambura augĩte thĩna ũcio wanjĩrĩirie ta wĩimbo mũnini na ũgĩcoka kũneneha thengia yake kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalau na PGH Naikuru. Ndeciragia nĩ kũritũha ndĩ mũritũ, rĩu yathire ĩimbĩte nginya hau ũrona ĩkinyĩte. Nĩ ngoretwo thiĩte thibitarĩ ya Karaũ Sheba, na ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica ya ultrasound ngĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩonekana, ngĩrwo no njĩkirwo CT scan ngĩtũmwo Naikuru. Ndatũmwo Naikuru nĩ ndathire ngĩrwo nĩ thĩna ndĩnaguo wa nyũngũ ya mwana, ngĩrwo no ndutirwo nyũngũ ya mwana. Magĩcoka nĩguo macokire makĩnjĩra matingĩnduta nyũngũ ya mwana tondũ mũndũ wĩna thĩna wa nyũngũ ya mwana ndakoragwo aimbĩte ũguo nyimbĩte. Augĩte arabatara gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, no ĩndĩ wagi wa mbeca nĩguo ũgirĩtie akorwo akĩrigitwo na kũmũtiga na thĩna mũnene wa ruo o hamwe na kwamũkwo. Mami witũ nĩ mũkũrũ, nĩwe wĩna twana twakwa, ndĩna twana tũtatũ. Rĩu nĩwe ndigĩire twana twakwa na tũtirĩ ũteithio gwitũ twĩna nĩ kũndũ kwĩna mathĩna, rĩu tũikarĩte ũguo, ona nĩma ona kũrĩa ndĩraikara gwa sister yakwa, ona gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Rĩu niĩ ndĩrakaĩra andũ a wendi mwega, mũndũ ũngĩringwo nĩ tha anjiguĩre tha, ahe ũteithio hote gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta, ndute thĩna ũyũ wakwa ũthire tondũ nĩ ngoragwo ndĩ mũritũhĩre mũno, ona rĩmwe njikarĩte thĩ nĩ nemagwo nginya kwĩyũkĩria nĩ kũritũhĩrwo. Kahinda-inĩ gaka arĩ moko-inĩ ma mwarĩ wa nyina ũrĩa ũkoretwo akĩmũtungata, Gũkũ ciana ciake cikĩrerwo nĩ cũwe kuona nĩ cirathĩnĩkaga kĩmeciria nĩ kuona ũrĩa nyina ahana. No ngomire ndagĩka ikũmi ndĩgarũre mwena ũyũ ũngĩ na ndingĩhota kwĩgarũra no nyambire gũkĩra njikare thĩ nĩgetha ndĩgarũre mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu ndwari ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩhinyĩrĩirie mũno mũno, kuo nĩkĩo ndĩrahoya andũ mũndũ wa wendi mwega ũngĩhe o kĩrĩa ũngĩhe hote gũthiĩ thibitarĩ thĩna ũyũ ũthire. Niĩ no ngene mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.